mwena-inĩ ũrĩa ministry ya kĩgĩna yanĩrĩire itanya rĩa kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ 15 harĩ igana kũrĩ nduthi njerũ iria iraingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, atwarithia a nduthi makoretwo na ihinda iritũ rĩa gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ ũrĩa wĩra ũyũ ũkũrutĩka, kuona na gũtuĩka nĩ nduthi njerũ igathĩkĩirwo igoti rĩrĩ. Uma wa ũhoro nĩ atĩ nginyagia ciuma cia gũtura nduthi ici kana spares nĩ ciongereirwo thogora. Nginya spare part nginya kũgũrũ kũrĩa tũragũraga 800 ũrakora nĩ 200. Tondũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa ũrarĩ na gatuthi gakũrũ rĩ ndehota gũcenjia agĩe gatuthi kerũ, kana na ũrĩa ũtarĩ rĩ ndarare ahote kũgĩa kĩndũ kũgĩa kamacini kangĩ kerũ. Kaingĩ atwarithia arĩa marĩ na nduthi ngũrũ mehokaga ciuma ici gũtura nduthi ciao mahinda kwa mahinda rĩrĩa ciathũka, na hakuhĩ o mweri mũtwarithia ndagaga gwĩkinyia gwa bundi gũturĩrwo nduthi yake, na haha nĩo aingĩ maiguaga ruo rwa igoti rĩrĩa rĩigĩrĩirwo ciande-inĩ ciao. Nduthi nĩ ya mũndũ ũrerera, tũhũranaga na heho gũkĩra tene na maũndũ maingĩ mũno challenges nyingĩ nginya mĩkora. Koguo coka gũtuĩka atĩ nĩ muongerera nduthi rĩ, gatuthi gaka gakwa nĩ gagũkomba, ndiĩ ndĩrarĩkia rũni nĩko gacũthĩrĩirio nĩ ciana, tũgũcoka tũrore naku. Karĩ nyamũ karĩa tuona nĩ warĩha rũni, nyũmba nĩ irenda, tũraikara nyũmba ciene gatiraigana by the way, na uchumi umetudhoofisha. Ndio maana unapata mara mob zinachotwa sana sana. Juu kijaribu kupiga ile bei hiyo msee analipa na labda na ile mapato yake na majukumu yenye ako naye, unapata ile majukumu inamsukuma sana ule jamaa analemwa kulipa ile loan. Ikinya rĩa ambunge kũregana na nyongerera ya igoti rĩrĩ rĩcanjamũrĩte jeshi ya nduthi kuma matũũra-inĩ, makiuga nĩ gĩko gĩtũmĩte meyone marĩ ya bata, ndereti yao ĩgĩcirĩrwo nĩ atongoria na ruo rũingĩ arĩa maugĩte itemi rĩa nduthi bũrũri-inĩ nĩ rĩbatiĩ kũmenyererwo handũ ha gũtũngio mageca. Ũndũ ũrĩa ingĩcokia ngatho nĩ ũhoro wa ambunge gũtũgũithĩria taxi. Nĩ twakena mũno na twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ harĩa harakinyĩte nduthi ici cingĩrathire bei ya igũrũ mũno, ona ũngĩrakorire nduthi ciĩna goro gũkĩra ngari. Ĩtĩgetĩkagĩrĩra gũtuĩka ramba stamp kana oversight yayo tu atĩ ĩra oversight no ĩrabũthĩra rĩmwe ta ramba stamp eke karũgamaga na Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ warabinyĩrĩrwo nĩ VAT imwe irakorwo ni necessary. Rĩrĩa riboti ĩno yarekereirio, amwe mambĩrĩirie kwarĩra mĩbango ya kũhanyũka kũgũra nduthi njerũ mũira watho ũyũ wanjie gũkinyanĩrio kuma tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ, aingĩ magĩcũrania njĩra ingĩ cia kũrĩra ũritũ ũyũ ũrĩa wokĩrirwo na njĩra nene riboti ĩno yarekereirio. Nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa corona ithuĩ nĩ twagire mbeca tũgatinda tũgĩota riũa, wakua ũrakua andũ erĩ kana atatũ, nĩ ũrenderwo maguta, nĩ ũrenderwo gĩa kũrĩa. Ĩyo nĩ kabiũ gũgĩkinya thaa 2 andũ nĩ morire. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa atwarithia makoretwo makĩrekereria mateta mao igũrũ rĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta, makiuga nĩ magĩte na ihinda iritũ kwambatĩria athii thogora kuma ũrĩa mamenyerete, na ũguo magekora magĩkua hathara theri. Ũrĩa tuonaga mbeca tene kuma mũrimũ ũyũ woka nĩ twagire, tuonaga kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa, na nĩ tũmakĩte mũno makĩria nĩ tondũ ya bei ya maguta ũrĩa thiĩte na mbere, na tũgathiĩ na mbere na kũrĩra na nigetha maguta macoke harĩa marĩ tene. Unajua na abiria ni wale, so kwa upande wa transport tunapata tunaumia kidogo, lakini sasa wakiendelea kutuondelea ama kutupunguzia tax kidogo, hata sisi tufurahia na biashara yetu at least itanawiri kiasi, so kama vile ilikuwa hapo mbeleni. Atwarithia a nduthi maroria ambunge oya mekĩrĩre gũtura mawatho mangĩ marĩa magũteithĩrĩria kũrehe ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa makũmahũthĩria mũtũrĩre wao handũ ha kwĩrorera makĩhinyĩrĩrĩka na ĩndĩ bata wao ndũngĩriganĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wakorwo nĩ nduthi teno ũmenya ĩrategemeerwo nĩ andũ aingĩ ti niĩ nyiki. Haha hena mũciari, hena mũtumia na mwamenya athuri nĩ magĩkoragwo magĩteithia andũ aingĩ, agateithia harĩa na harĩa. Koguo nĩ wega thirikari mũtwĩcirie mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.